nĩ governor akoya karora kĩndũ kĩrĩa kĩrakora bũrũri wake ta mũtua hĩndĩ ya twakora ũguo ambire akĩrehe matinga akĩnengera andũ mĩgũnda yao ĩkĩrĩmwo akĩrehe fertilizer akĩmahe mbegũ iria ciagĩrĩire na no andũ no igua no maraheo mbegũ rĩngĩ magateithio na fertilizer ĩtarĩ na goro mũno ũcio nĩ wĩra wa governor kuona maũndũ macio mothe nĩ makũrio acoke amathondekere okorwo nĩ maũndũ ma thibitarĩ okorwo nĩ maũndũ ma barabara na maũndũ marĩa makuhĩrĩirie andũ na marĩa ũkũria wa bũrũri nĩgetha nayo thirikari ĩyo nene rĩu twamĩtigire kũmĩta central government tũkĩmĩta national government ĩgĩtigĩrwo na maũndũ marĩa rĩu generally metagwo policy standards na norms rĩu koguo rĩ ũcio nĩguo warĩ wa bata ningĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa bata wa constitution rĩ nĩ getha ũrehe kĩpengere gĩkĩ kĩa mbere gĩtagwo the sovereign power of Kenya belongs to the people. Atĩ hinya wa katiba ya Kenya nĩ wa andũ na nĩo marĩhotaga kũũtũmĩra either kũwonjorithia enyewe kana macagũre andũ arĩa marĩmonjorithagĩria na nĩkĩo mathuraga MCA na magathura MP ona magoti maya wonaga nĩ delegated power ũke ũtwathe koguo andũ rĩ nĩ maheirwo wĩyathi na nĩkĩo rĩu gũkire kĩndũ ũiguaga na gĩthũngũ gĩtagwo public participation atĩ ũkĩenda ona kũrehe mũnanda harĩa mũnanda-inĩ ũthiaga ũketa andũ ũkamoria atĩrĩrĩ nĩo mamba makwĩra atĩrĩ haha nĩtũrenda mũnanda ũgacoka rĩu ũkameta mũgaikara thĩ mũkaũrania atĩrĩrĩ mũnanda rĩ tũkwĩkĩra handũ ndũgatware mũciĩ-inĩ gwaku kana mũgũnda-inĩ gwaku nĩgetha wendie wĩgune na mbeca iria andũ mekũgũra andũ makauga tũkwenda mũnanda witũ ũkorwo wĩ haha koguo rĩu nĩ kĩpengere kĩa 174 gĩa katiba kĩrĩa kĩugaga atĩ magĩe na wĩyathi koguo andũ mathiaga kuga atĩ marathiĩ gũthaitha thirikari tunataka atĩ nĩ tũrenda mũtũrehere nĩo maugaga tũrenda gĩkĩ gĩũke haha rĩu koguo rĩ hĩndĩ ya rĩu twagĩire na constitution na devolution rĩ nĩ kwagĩire na ũigananu thĩinĩ wa bũrũri kũgaya ngima ya bũrũri tondũ tene twaga national cake nĩ tũmĩte na Gĩkũyũ ngima ya bũrũri tondũ rĩu rĩ andũ mathiaga makarorwo ũrĩa mũigana okorwo mũrĩ andũ 300,000 mũkaheo ngima ya kũiganĩra andũ 300,000 okorwo mwĩ Kĩambu mũrĩ andũ 2.4 mũkaheo ngima ya kũigana andũ acio na nĩcio ũraigua rĩu ithia ikagayanio igereire bunge ya National Assembly igacoka igatwarwo ciagayanio rĩ kĩgĩna kĩa matũra rĩ gĩkerwo nĩ kĩigana ũna kĩgĩna kĩa thirikari ĩno ya national rĩ gĩkerwo kĩigana ũna gĩkĩ kĩa matũra gĩkoywo gĩgatwarwo national gĩgatwarwo senate senate ĩkoya kaunti ciothe 47 ĩgakiuga ũyũ aigana ũũ mũgaĩre ngima igana ũũ ũyũ aigana ũũ mũgaĩre ngima igana ũũ rĩu icio nĩ ũigananu wa kũgayana ngima yake ya bũrũri.